Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũtindĩtie thayũ. Rĩu cihanda thaa 10, ndĩroka nĩguo ngũrehere mohoro ma matemo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũkĩambĩrĩria, President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore mawatho matatũ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri hamwe na mbunge ya Senate. Gatagatĩ ka mawatho maya nĩ watho mwerũ wa kũramata thũgũrĩ ya ũrĩmi ona wendia wa kahũa bũrũri-inĩ, ũrĩa wendekithirio nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango. Mawatho mangĩ nĩ watho mwerũ ũrĩa ũrabunja rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ na gũthugunda rũhonge rwerũ rũrĩa rũrĩkũrĩkanaga ta Kenya Meteorological Services Authority. Watho wa gatatũ nĩ wa kũramata kĩgĩna kĩerũ hamwe na bodi njerũ ya kũramata kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio gĩa kwagĩrithia motungata ma ũkui wa meri bũrũri-inĩ. By the Speaker of the House in which the bill originated, being the Senate. The Your Excellency, the second bill is a coffee bill, which was originally a bill that started in the year 2023. Your Excellency, the journey of this bill started in the Senate. The bill was introduced in the Senate as a majority party bill, and it was passed in the Senate in the year 2024. It came to the National Assembly towards the end of that year. It went through the motions in the National Assembly. The National Assembly passed it with amendments, sent it to the Senate. The Senate passed most of the National Assembly's amendments, disagreed on some, committing the bill to a mediation process. The Speakers of Houses of Parliament appointed a mediation committee to mediate on the bill. The bill was finally passed. The mediated version of the bill was finally passed by both houses, Your Excellency, beginning of this year. This bill, Your Excellency, is intended to revolutionize the coffee industry and take it to a place better than where it is currently. The bill removes the function of production, promotion, production, development, and marketing of coffee from the Agriculture and Food Authority to the new entity, the Coffee Board. The bill, Your Excellency, also reestablishes the Coffee Research Foundation, whose function is currently being undertaken by an institute under KALRO. Arĩmi a mboga cia kabici mũhuro wa Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ matũngĩtwo nĩ igũtha inene thutha wa mũrimũ ũkũrĩkanĩte ta club root kũgũmĩra mũmera ũcio. Mboga ciao cikoretwo cikĩhuna cirĩ nini thutha wa mĩri yacio gũkũra ihana ngwacĩ, na thutha mũtheri cikahoha na igacoka ikoma. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo. Arĩmi a mboga cia kabici kuma matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Nyakĩo, Kĩnangobu, nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna wa mũrimũ ũcio, makiuga mageretie ndawa mĩthemba mĩingĩ no gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ ĩramateithia, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie hathara nene. Na rĩu gũkũ gwĩ mũrimũ watũkorire no tũkorete, na nĩ mũrimũ mũritũ mũno wa mboga ĩngiuga ĩkũre kana yanjia rĩu kũgĩa mboga rĩ, ĩkanjia kũgĩa manyamũ mahana mathundo mathundo, ĩgoka ĩhohete, ĩkuĩte, ĩhohete, ĩkuĩte, na mathundo mau nĩmo maya, na nĩ mathundo mena mũrukĩ mũru mũno. Na mathundo ma ũmenye ti mathundo mega rĩ, ng'ombe ũngĩmĩkĩrĩra iboga rĩrĩ ũmĩnengere ndĩngĩtĩkĩra kũrĩrĩa. Koguo ũyũ nĩ mũrimũ wokire. Tũgeretie atĩa kana atĩa kũgaĩra andũ a thirikari na agriculture thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, twanageria kũmwĩta, ndaigana gũka, agatwĩra ngang'ano cia tĩri makua maticokagia riboti, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete gũthiĩ mĩaka ĩrĩa magĩtwĩraga ũguo. Ndariri cia mũrimũ ũcio nĩ mũmera kũhoma ona kana kũhoha na mĩri kũhana ngwacĩ, na thutha ũcio ũkoma. Arĩmi rĩu makĩrigwo kana nĩ thĩna umanĩte na mbegũ kana nĩ tĩri. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtũma ataaramu a ũrĩmi mwena ũcio nĩguo mamateithĩrĩrie, kuona kwaga ataaramu a ngirigaca mwena ũcio nĩ ũndũ ũtũmĩte arĩmi kwaga ũtungata wa naihenya rĩrĩa maũbatara. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota kũmenya mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ moke matũrorere, na nĩgetha matũteithie tũgerie kũhonia mũrimũ ũyũ, na nĩgetha mĩgũnda itũ ĩtĩkĩre kũgĩaga mboga, tondũ thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgũka 3, Kĩnangobu mboga ndĩkarĩmwo na nĩ kũigua tũkaiguaga mboga. Mũrimũ ũyũ ũrahanda mboga, warĩkia kũmĩkĩra bataraitha nĩguo ĩranyitwo nĩ mathundo, na rĩu mboga ici tũgeretie gũciĩkĩra nginya raimu na nĩ iremete. Rĩu tũrarĩma njũgũ. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, na no tũkĩhoe thirikari angĩkorwo harĩ na ũndũ ĩngĩhota gũgĩtũteithia, ĩgĩtũteithie nĩgetha tũgĩcokerere ũrĩmi ũyũ witũ, nĩgetha tũkĩhote gũthomithia nginya twana. Thirikari ya kaunti, ithuĩ no tuge hatirĩ ũteithio tũteithĩtie. Tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ nĩmĩte makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ, o hakuhĩ mĩaka ĩrorete 20, na niĩ ndirĩ ndona obitha wa ngirigaca gũkũ gwitũ. Koguo tũtirĩ na mũndũ wanatũ advice. Thĩna witũ nĩ ũyũ, tũtige kũhanda indo ici, tũkĩhanda ici ingĩ. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte mũrimũ ũcio umanaga na ikĩro cia acidi kũingĩha tĩri-inĩ na tĩri gũkorwo na ũigũ mũingĩ. Kĩhonia gĩa thĩna ũcio arĩ kũhũthĩra mũhu kana lime kũnyihia ikĩro cia acid. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Maabitha a borithi ũnyitanĩri na maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie makunia 140 ma bataraitha ya thogora wa thĩ ya thirikari mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro, iria irekĩragwo makunia-inĩ mangĩ na gũcoka kwenderio arĩmi na thogora wa igũrũ. Mũnini wa county commissioner wa Kuresoi ya mũhuro Lamak Namai augĩte nduka ĩrĩa bataraitha ĩyo ĩnyitĩtwo ĩkoretwo ĩkĩendia bataraitha na thogora wa igũrũ kũrĩ arĩmi. Namai augĩte ũnyihu wa bataraitha thebo-inĩ ya kũiga bataraitha ya thirikari mwena wa Keringet nĩkuo kũratũmire ciũria nyingĩ, na hau marambia ũtuĩria na kũhithũkia mwonjoria ũmwe ũrĩa nĩwe ũkoretwo akĩmĩgũra na gũcoka kũmĩcenjeria makunia-inĩ ma kambuni ingĩ. Mwonjoria ũcio hamwe na ndereba wa rori ĩrĩa ĩrakuaga bataraitha ĩyo nĩmaikĩtio ngono, na Mai akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo, akiuga nĩmekũhĩtanwo nao. Tumeweza kuelekezwa hapa kwa hii jumba la Fem Hardware hapa Keringet, mahali ambapo tumepata mbolea ya serikali ambayo ni kiasi ya NPK mbolea gunia 57, TSP gunia 48, kuna CAN gunia 6 na urea gunia 2, ambazo zote ziko na nembo ya National Cereals and Produce Board. Mbolea ambayo serikali imetoa kwa niaba ya wananchi wa Kenya kwa ile mradi ya subsidy for the farmers. Mbolea ya bei nafuu ambayo wakulima wananunua kwa kiasi ya shilingi 2500. Na kulingana na ile kiasi ya mbolea ambayo tumepokea hapa Jumatatu iliyopita, mbolea kiasi ya gunia 600 kwa hii store yetu ya Keringet. Wakulima walikuja hapa tarehe Tuesday tarehe 10 wakawa wanachukua mbolea, lakini kukakuwa na upungufu wa mbolea hiyo, na tukaweza kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kuweza kuongezewa mbolea nyingine. Wikiri no tabia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩtio na mbere na kwagĩrithio, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ na tabarĩra ithatũ ngũrani iria iratabania mĩhang'o ĩno, mũingĩ ũkiuga ũguni ũrĩa marona amu makoretwo nduma-inĩ ihinda inene, no rĩu ũtheri nĩ mũkinyu. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha gwakinya nĩ ũtambia wa thitima, kuona no gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mũingĩ wa gũkũ warĩ na thitima mĩaka 3 mĩhĩtũku. No gũkinyagia rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩhotete gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Tukoretwo twĩ nduma-inĩ mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrona na thitima. Nĩ tuonete maendeleo ma mũheshimiwa kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo, thitima yatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kuo twĩna ikeno kĩingĩ mũno. Hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo thitima ndamĩonera ha, tondũ nĩ kilomita makĩria 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Kuo twĩna gĩkeno hakwa. Twĩna thitima tũrekĩra Ndaragwa ng'ima, na nĩtũkoretwo twĩ thĩ mũno maũndũ ma thitima. Tũkĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ndaragwa, Ndaragwa nĩyo ĩrarigĩtie, no Ngai nĩ atũteithĩtie. Ndagĩka ĩno twĩna project nyingĩ mũno ndĩrateithio nĩ thirikari gũthondeka through ihonge ithatũ bũrũri-inĩ, ĩmwe ĩtagwo Power China. Kũringana na mũmbunge George Gachagua nĩ atĩ kũrĩ na tabarĩra ithatũ ngũrani irakinyanĩria tabarĩra ĩno, iria nĩ hamwe na Power China, JICA na REREC, iria igũkinyĩria makĩria ma mĩciĩ 5,000 mwaki wa thitima. Arĩa magunĩkĩte matarĩirie gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo, amu rĩu nĩmegũteithĩka na njĩra ya gũkinyĩrwo nĩ motungata mangĩ ma bata igũrũ rĩa mahũthĩro ma mĩciĩ. Power China yothe project rĩu ndĩrathiĩ nacio na mbere nĩ tũkũhe andũ 1,100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo JICA. JICA nao nĩ twĩna projects tũrathiĩ na mbere nacio, nacio JICA nĩ gũtũhe Mĩciĩ over 300 homesteads na iria irathiĩ na mbere itigarĩtie o metering. Nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa gũtwĩkĩrĩra thitima, nĩ tondũ tũronaga na nduma na maguta nĩ magĩire goro mũno. Rĩu kinya twana tũgĩthoma tũkaga gũthoma. Nĩ tũracokia ngatho. Maica mararĩ maritũ mũno tondũ tũtironaga, twakagia matawa ma ngwatĩra makahora, tũgakia mĩaki, mĩaki ĩkahora, tũgaikara tũtarona na ciana itirathomaga. Cingĩthiĩ ũguo athiĩte akinyĩte makinya macio rĩ, nĩ tũkũmenya ũcio nĩwe mũheshimiwa ũrĩa tũngĩenda, tondũ tuonete maendeleo. Tũtwĩte na heshimiwa angĩ mokaga na story, tũgwĩka ndĩ wakũ, ndĩ wa kĩama gĩkĩ, tũkamũhe gĩtĩ, twamũhe gĩtĩ rĩ, tũmũiguaga Karen na mĩcemanio tũmonagwo Nairobi. Thitima ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona ũhoro wa ciana citũ, mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ, tondũ tũgũĩka nginya na security, tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa, tondũ tũtirarĩ na hinya wa maũndũ macio mothe. Oho no matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo hau kabere, mũrigo ũrĩa rĩu maũrĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ici. Ngĩribota Inooro TV kuma Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho cia mwanya, Peter Mwangi, nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ririkana, wona ciehanda thaa 1 na thaa 3, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph nĩ egũkorwo agĩkinyia haha na nĩgetha akorwo agĩkũrehera mohoro mangĩ maingĩ marĩa ũrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio gũkũ kwa Inooro TV. Noho mwĩroreri wa Inooro TV, gũkũririkania nĩ atĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara tũgũkorwo tũgĩkũrehera igongona rĩa mwanya rĩa mitha ya ihinda rĩa wĩnyerekia. Ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Njĩtagwo Wambui wa Macharia, ũtukũ mwega.